Aikari a itura ria kwa Njaũ Mũthũre na makiria athuri a kiama kia ma riu marenda guthimũrirwo gitumi kia mugumo uria ukoretwo ukirutirwo magongona ugwe honge ciaguo cigatũkanga na mathari maguo makoma na kuhana tari muti wagũire tene indi ona nduninite muthenya umwe. Twi nyumba tuonaga mugumo twi nyumba ndirisha-ini turaguthuka ndirisha-ini kuguthuka ndirisha-ini niguo turonire ukerereka uguo ugiriirie muno uraringa thi puku waringa thi ithuĩ kĩrĩa tũrambire gwĩka nĩ kũmaka tũramakire tondũ mũrumo ũcio ũrarĩ mũnene mũno tũragĩkora nĩ kũgwa wagwa wahũra thĩ ka wahana ta wenyũranga tondũ nĩ wenyũkangĩte mũndũ ũtarĩ icunjĩ na wainĩka ũguo ũroneka unĩkĩte haha hatirĩ mũndũ ũraũhutirie. Rĩrĩa ndĩracũthĩrĩirie ndirica-inĩ rĩ ndĩrona nĩ mũgumo ũrakeka ndĩrera mũthuri ũyũ wakwa atĩrĩrĩ anga nĩ kĩhong'e kĩragwa nake acũthĩrĩria aranjĩra aca ũkĩte wothe koguo niĩ tũracũthĩrĩria tũrona wagwa thĩ uracoka ũrokĩra rĩngĩ hanini ningĩ ũragwa thĩ. Kũringana na ene mũgũnda kũrĩa mũtĩ ũyũ ũrĩ mũrurumo mũnene na gũkeka kwa mũtĩ ũyũ kũraiguĩkire kũraya ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte athuri a kĩama kĩa ma macemanie nĩguo magerie gũthimũra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩheanwo nĩ kũgwa gũkũ. Kwa mũgumo ti kawaida na tarĩu ũngĩrora mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ wa tene mũno ũcokete ũgatuĩka nĩ wakinyĩra ihinda rĩa kũgwa nĩ hakoragwo hena ciũria nyingĩ mũno na no nginya nĩkĩo kũratuĩka no mũhaka ũngĩrutirwo igongona ndũgakorwo hena ũndũ wĩho kana hena ũndũ ũthahĩtie nĩgetha gũtuĩke tondũ mũgumo ndũrĩ wagwa hatarĩ gĩtũmi. Thikũ nini hĩtũku athuri aya nĩ merĩgĩte gũtabania igongona rĩngĩ rungu rwa mũgumo ũyũ thutha wa rũhonge rũmwe kũgwa na athuri kũthaitha ndũkagwe kana ũgerane ngero. Igongona rĩu rĩkagwo oro na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩgetha tũkĩehererio. Mũgumo kũgwa ũkoragwo wĩna maũndũ merĩ no ũkorwo ũkiuga ũndũ kana no ũkorwo ũkĩrehe maũndũ megiĩ ituĩka kĩrĩa njiguĩte rĩu koguo ndingĩkĩhota kũheana makĩria mahu tondũ ndikĩũĩ nĩ ituĩka rĩakĩ kana nĩ message ĩrĩkũ ũraheana no tũiguaga mũgumo nĩguo mũtĩ ũrĩa waragia nĩ ũheanaga message. Rĩu athuri a kĩama kĩa ma nĩ manjĩtie kwĩharĩria nĩguo matabanie igongona rĩa kũhorohia nĩguo weherio mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ũgwĩte. Kwĩrĩkanaga mũtĩ ũyũ wa mũgumo ũngĩgwa kwaya gũkorwo na ituĩka ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte athuri a kĩama kĩa ma kuma itũra-inĩ rĩrĩ gũikara thĩ gũbanga igongona rĩa kweheria mũtĩ ũyũ mĩgũnda-inĩ yene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũthũre Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.